Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ mĩciĩ-inĩ, kanitha wa PCEA Kĩmũrĩ nĩ ũhĩmbĩirie nyĩmbo, marebeta na macindano mangĩ marĩa matũmagĩrwo marĩ ta njĩra ya gwĩkenia harĩ kũnyitithania mĩciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũ-evangelize through the singing and the dancing. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrehe families together. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũtongoretio nĩ Robert Njoroge na Nancy Mũnene, maugĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ rĩa gũkuruhania athuri, atimia o hamwe na ciana macindano-inĩ maya, itemi-inĩ rĩa kũrehe ũiguano gatagatĩ-inĩ kao o rĩrĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ ikoretwo ciĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Na nĩgetha njũkanĩro iria thĩinĩ wa family kana maũndũ marĩa marakora andũ ethĩ kana andũ akũrũ, kanitha nĩ wagĩrĩire kuoya wĩra ũcio nĩgetha ũcokanĩrĩrie na nĩgetha ũteithĩrĩrie kũhukia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ makanitha gũtabanagia mĩcemanio na gĩthomo gĩa thayũ kaingĩ nĩguo kũrehe ũrũmwe na thayũ mĩciĩ-inĩ na bũrũri-inĩ, gũkũ arĩa makuruhanĩtio na macindano maya makĩnyita mbaru ũndũ ũyũ kuona nĩ ũteithĩtie hanene harĩ kũnyitithania mĩciĩ. Ũhoro-inĩ ũcio wa kũina na kwĩruta ũhoro wa Ngai na njĩra ya ũini ũkĩra gũthiĩ na kũu njohi-inĩ, tondũ rĩmwe no gũ-socialize andũ makoragwo magĩthiĩ gũ-socialize na kũu njohi-inĩ, no rĩrĩa tũkĩte na nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkĩruta ũhoro ũcio wa kũina na nyĩmbo icio cia gĩtene na nĩ harĩ na gĩkeno gwĩka ũguo, mũndũ nĩ ekũ-enjoy na ũhoro ũcio ũkaingĩra thĩinĩ wake wega. Kanitha ũyũ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ arĩa angĩ na nyĩmbo iria marahũthĩra harĩ kũhunjia thayũ ingĩiyũkio nĩ andũ othe, ngũĩ na mbara cia kĩmũciĩ no ikinye mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.